Nĩ gĩkuũ gĩtarĩ kĩrataũka andũ a nyũmba na arata a Kuria thutha wa kwamũkĩra riboti nĩ akuĩte thutha wa kunyua maai swimming pool-inĩ mukawa-ini umwe mwena wa Nakuru. Kũringana na ithe wa Kuria wa Rũĩ Nyamũ, oigĩte nĩ ũhoro wa kĩriga kuona maramũkĩrire ndũmĩrĩri ĩgiĩ gĩkuũ gĩkĩ kuma kũrĩ mũrata na matanya make ma kũrũmĩrĩra kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa mwana wake mararinga ihiga thutha wa ũrũgamĩrĩri wa mũkawa ũcio kwaga ũira mũiganu. Twathiĩ mũkawa-inĩ tũtinanyitwo ũgeni na njĩra njega tondũ ithuĩ tũkwendaga kũmenya manager wa mũkawa eha, tũcoke tunengerwo mũndũ ũrĩa ũkĩrĩ pool attendant nĩgetha tũkinyie pool attendant nĩwe hihi marakĩrĩ nake ndagĩka cia mũico atũtarĩrie kũrathire atĩa ũgĩkinya mũndũ nĩ athire swimming na nĩacokire kuma kuo agĩkuĩte. Tũthire twĩrwo pool attendant ndaramenyeka kũrĩa arĩ, manager ndaramenyeka kũrĩa arĩ, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe tũrerwo kũrĩa arĩ. Tũgakĩmũrĩra tondũ gũkĩrĩ na andũ maragĩcimu kũrĩa arĩ, andũ aya marasimu maumire kũ na marehirwo gũkũ nũ marĩ atuhusi masi nũ ũramarora kana marehire ũũ. Ũguo ũcio nĩtakwĩhitha mekwĩhithaga, nĩtakwĩna atĩ matekwendaga gũtwĩra. Nĩguo mwene mũkawa agĩũkire akĩintroduce auga nĩwe mwene kũu. Rĩu rĩrĩa aiguire tũrenda kũmenya mũndũ mararĩ na ndagĩka ya mũico na BK, rĩu agĩtwĩra nĩwe mwene kũu na atwĩra nĩtũraingĩrĩra wĩra wake na nĩtũraria na ũrũme na no atũingate kũu. Wakĩmũra ithuĩ tũtigũkĩte mbana ti harĩa tũgũkĩte gũkũ, ithuĩ tũrenda kũmenya ũma wa mwanake nũũ mararĩ nake ndagĩka ya mũico, nũũ ũramũrutire thĩinĩ wa pool wa ground thĩinĩ wa swimming pool, nũũ ũramũtwarire thibitarĩ. Ũno ndio ũcokete surprise mũno, ũcio ndatũteithia in fact tũtiganĩirie hau athii. Beatrice Jenga ũrĩa marutithanagia wĩra na Kuria oigĩte rita rĩa mũico kwaranĩria na Kuria kwarĩ mũthenya wa Jumamothi na thutha ũcio ndaigana kwamũkĩra thimũ rĩngĩ. Turageririe kumucaria mathaa ma hwainĩ tutuĩke wa kũmenya harĩa arĩ tondũ mũthenya mũgima ndanakorwo thĩinĩ wa institution, no nĩ tũroĩ nĩ ararĩ athiĩ gym Flamingo Lodge, no gwakinya thinacara hwainĩ thinacara na nuthu tũrona tũhote kũmũcaria tuone kana nĩ tũgũbanga maũndũ ma clients nĩ ũndũ wa mũthenya wa 31st hwainĩ makĩrũgia mwaka. Turageririe kũhũra thimũ yake, turahũra maita maigana na ĩkĩoyagwo nĩ thigari ciganona na maratwĩra tũtuĩke a gũthiĩ Mwariki police station nĩgetha tũhote gũthiĩ kũmuona. No na kũhana ũguo mwĩrĩ wa Kuria ũtanyĩtwo gwĩkwo postmortem mũthenya wa ũmũthĩ thibitarĩ-inĩ ya Umash kũrĩa mwĩrĩ ũcio wĩigĩtwo rĩrĩ ũthuthuria ũrathiĩ na mbere. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Gathogo.